Ngoja. Nĩũrakaigua. Rĩu tamuhe, rĩu ndĩrenda ũthakĩrwo tamuhe kau gake. Haya, rĩu muhe rĩu kau gake. Haya, mũndũ wa sound. Pe mtu wa gitaa. Nataka achezewe live. Neguo. Acheza nginya Samike hiyo kando ino yako ina. Haya, twende. Hajaweza. Hizo ni ngapi? Haya, ya 3. Sasa rugi. Tiga rugi. Kaveve kazoze. Niko na pesa kuliko? Tirwa Samikai. Haya. Nĩũkorwo nĩ kĩheo na andũ akwa Finsco nĩnjage ũno ũkwenda na kĩheo kĩu gĩa kairĩtu gaka please. Makofi. Ukamokijera. Hizo ni ngapi? Nimebakisha ngapi? Na leo keo kwa watu wa Finsco. Jitayarishe na kipeo ya huyu msichana. Haya, roa kana. Wale wa maitetiga gwitigira wako. Nitagwa. Haya, ndũraheo rikeji. Haya, nĩ atharuka. Gũtara nginya 10. 1 2 3 4 5. Haya. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarwo. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ kamwana kanini maitũ. Aya ndũraririkana? Atĩ nĩ ndĩratũma. Naki. Nĩ ndaina rĩrĩ cia haki. Rĩu nayo ina irĩ cia haki nĩ ciaku. Aya kĩhejo tũratara 1 nginya 10. Aya. Mũraika gĩũka kĩmwara macegera kĩmwĩtũkia ndekere mbere na kerĩ ũhoro ũcio nĩũheaga ngoro hinya ona rĩu Jehova noguo egwĩka thĩinĩ wakwa njigua ta ndagĩa na mathagu gĩtue ĩkĩra thĩinĩ airete nyĩmbo ici rĩu batigia rũmwe na rĩu ndirakũhe time wĩciragie uga rwa mũico very fast rwa mũico Kashkropia Nyandarua ni mawaru rwa mũico atendra confuse dikweta ganya kapa kimama duine
Ndoine. Rwa muico. Haya ndĩratara ĩmwe nginya ithano. 1 2 3 4 Atigetie mwetu. Atigetie mwetu. Atigetie mwetu. Asaru atigetie mwetu. Atigetie mwetu. Atigetie mwetu. 1 Atoro ni kunyo mamo taithia. Atigetie mwe. Ate? Ate maundu ni maingi. Maria matari maringithio. Uriga atia? Riu ri uraka mando wakio. Iwe ndo aigua kihejo uri uraiga uria. Nie ndaigua akiuga riri. Wewe urauga atia? Koriganirwo. Haya rwa muico. Haya rwa muico nĩguoka. Haya ataria na microphone. Taria uge uria kwenda. Ngojeni kidogo, imagine nakuja mnani. Haya twakira. Haya kirai. Kirai. Ndatoire na hana. Ndatoire ta hana. Hapana. Nataka ingine mimi. Odoro wake. Hey, jebe. Kara rere. Kwagwirire. Kara iko. Onera waitha karu. Aya, ndagika ya muico nigetha tuthie na mbere na ma sponsor. Haya ni akaina ru wa muico. Ndukaina ru rwa basi uria wendete. Nakwendete. Ini stukanio ciothe hamwe. Ciothe basi. Ini. Ate autithirio beat. Aya kemo autithirio beat wo muririkania rumwe rwa Samikei. Autithirio ni akuririkana. We mundu wa keyboard. Muhutithirie ruria atainite. Atengwe. Aya rekea kinde ruria araririkana ina. Ina ndo rarika. Ina ndo rako ni ngatho ici. Aya imba basi ya mwisho. Ndoine. Kinde ndo rarika na tha ici. Araririkana. Ine ruo kugite. Ndoine yake. Sawa. Nikukurathima na kirathimo keke. Utige kugocerera undu-ini umwe. Umenya ati ni Ngai wa irathimo nyingi. Amu nie ndinyihanyiagirwo ta mundu. Haya, thank you, asante sana. Apewe keheo asipewe. Finsco Africa. They are our gold sponsors. Rai keheo gya kairetu gaka. Rai keheo gya kairetu gaka. Ndu kairetu gaka ndekarehero keheo kuma Finsco Africa tafadhali. Tafadhali. Wikara hau. Anigetha ndehe mundu gwitwo Hype D. Nigetha athie na mbere. Nimuthikagiria gukena. Roshire twina joki wao. Thank you so much. Ni njitagwo Kajim. Ndenda kurehe gwitwo Hype D nigetha turehe Samikei tuthie na mbere. We wikare ha nginya keheo gyaku giuke. We wikare ha nginya keheo gyaku. Atike. Tehe mugunda. Ayo. Todo migunda. Dancers. Asante sana. Thank you very much MC Kajim. Asante sana. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ndoigo hoye.